Maiyũirwo nĩ marakara maingĩ, arĩmi kuma itũra-inĩ rĩa Navakholo kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ marũrũnganire magĩkũmithia sacco ya Nitunze ĩrĩa ĩramahe ngombo na thutha ũcio gũcoka gũtaha indo ciao ona kahinda ga kũrĩha ngombo ici gatarĩ gathiru. Bwana, mimi hakuna deni. Ni nani alichukua kwa shamba yangu? Mimi nalia. Na wakaniambia mzee iko na deni. Nikamwambia sasa mgoje mzee akuje ndio tuelewane na nyinyi. Wakakataa, nikaenda kukwama kwa ng'ombe. Wakaanza kunipiga na wakanifuruta, wakaniangusha chini na wakachukua ng'ombe zangu. Ndio mzee akakuja ndio akafuatilia. Arĩmi aya nĩ mongereire atĩ hamwe na indo iria sacco ĩno ĩramataha nĩ hamwe na mahiũ, macini iria ihũthĩraga thitima na oho kwendia mĩgũnda na nyũmba ciao. Pamoja hata nyumba ambayo nimejenga mwenyewe hatuwaende navyo kwa sababu ya hiyo deni. Sasa nashangaa kabisa. President yafaa aweze kuingilia haya maneno kwa sababu hata wajane tunateseka sana. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩmateithie gũtuithania kana sacco ĩno nĩ yama kana nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũrongoreirie kũnyamaria mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.